Nĩ arutani a gĩkĩro kĩa junior school arĩa maumirĩte kũririkania thirikari imwe cia ciĩranĩro ciao kũrĩo mwena wa Kiambu na Laikipia. Mĩtũkĩ ĩtũingĩrie na permanent and pensionable term. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, ambia serikali ifanye hima ituajiri kwa kadarasi ya kudumu, manake pia sisi tuko na majukumu kama wenzetu. If you joke with us, come January there is no teaching in those classes and we are going to hit the streets like never before. We remind you, please keep the promise and we will do our best. We have to be confirmed, we have to be paid like other teachers, and that is our relentless call until the end. Nao arutani otaya kuma kaunti-inĩ ya Laikipia bilioni 20 iria thirikari yaugire ciĩho ciũke na nigetha arimũ aitũ othe arĩa mararĩ intern mwaka ũmwe mahote kwandĩkwo ta PNP. Arutani aya mararikoya bilioni 5 only makue confirmed on permanent and pensionable term. Koguo ithe tũradimandi thirikari ĩno ĩtigane na kũbanga siasa thikũ 5 tu. Makayane thirikari ĩtĩkĩre kũmandĩka kĩmweri na makaheo mbeca cia ũkũrũ-inĩ nĩguo matĩke na mamũkĩre mũcara mwega gũkĩra ũrĩa mamũkagĩra wa igoto rĩrĩ mararuta wĩra na kandarathi. Kĩndũ kĩa tũraheo rĩ, twaheo kĩndũ gĩtarĩ kĩene na nginya gũtirĩ allowances andũ acio maheagwo ĩigana 17k. Magus power. Kandarathi ĩgĩrwo kwa ya mĩeri 3, kandarathi ĩno ya mwaka ũmwe rĩ, kaĩ thirikari ĩno nayo rĩ, ĩtanakĩra gũthikĩrĩria arimũ rĩ, ĩkiuga kandarathi ya mwaka mũgima rĩ, ũcio no watho ũrĩkũ? Tũtigĩtuĩka tũnathomithia ciana gũbuata watho na ithuĩ arimũ andũ arĩa marũgamĩrĩire arimũ matigũta gũbuata watho ũcio. Kũringana na mwandĩki mũnene wa KUPPET Kiambu Moses Thogo, arutani aya marathing'ĩrĩria thirikari kũhingia ũrĩa yamerĩire. No arĩa marutĩte kandarathi mwaka mũgima, mwaka ũtũroka January twetereire marũa mao ma confirmation na kĩama gitũ kĩnene gĩa KUPPET nginya secretary general witũ wĩtagwo Akero Misori nĩ andĩkĩire nginya TSC marũa twetereire marũa ma confirmation ti marũa ma renewal of contract. Oho, arutani aya no marenda gĩthomo gĩkĩro gĩkĩ kĩa junior school kweheranio na kĩa mũthingi nĩguo arutani aya mahote gũkĩramata wega. To ensure that autonomy of junior school is met by January, because the teachers facilitating in these junior schools, they are post-primary school teachers, and to be post it means you are past primary. So being past primary, they should be given their honor as teachers who facilitate in secondary school, and they should be given these junior schools to manage them. Thirikari nĩ ĩranĩire kwandĩka arutani angĩ 20,000 mwanjĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo mũtaratara-inĩ wa CBE, na ũguo arutani aya makĩendekithia ikaya rĩao kũiguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariũki.